Nĩ itua rĩrĩa rĩakorwo rĩgĩkinyanĩrio nĩ kanjũ ya magavana zĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 13 makĩranĩra o kaunti kũruta kĩgĩna gĩtanyihĩire mirioni 1 nĩguo kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. You can contribute 5, you can contribute 10 million or 100 million if you can afford. But we have agreed a minimum contribution of 1 million each, whether you are affected or whether you are not affected. Nandu matiga korotanira ciara kahinda gaka. Utiro kiga nĩ gavana kana niwe utirateithia. Nĩ tuikare thĩ ithuothe andũ aitũ matanakua tumatwarire irio. Oho kanjũ ĩno nĩ yakorwo ĩkĩũmba kamĩtĩ ya mwanya rungu rwa gavana Mwangi wa Iria, na ĩrĩa wĩra wayo ũgũkorwo rĩ gũthũrima ũrĩa makinya macio magũkinyanĩrio, makiuga atĩ ihinda rĩa kuorotana ĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtangĩkĩra Akenya arĩa mabataire ũteithio. Komiti ya kanzo ya kurohoro wa ng'aragu na nigetha tucoke tuikare thĩ na honge rĩngĩ cia thirikari, Ministry ya Devolution, Ministry ya Girigasha, na tuhote kũgĩa na kĩhonia kĩa naihenya. It is quite worrying that one part of the country can be food sufficient and yet another part of the country is experiencing hunger. Tutigiwa tuigite mbembe cia rũcio. Mbembe nĩ cio mũthĩ aka kwĩna andũ aitũ amwe marakua nĩ ng'aragu. Mbembe icio ci makũmbĩ ma serious board cioyo andũ acio matwarirwo na tucoka tuhanda ingĩ. Ona kuri uguo wa Irio igĩte njĩra ya kũhũrana na ng'aragu no thirikari gũtigĩrĩra kwĩna maĩ ma kũrĩma, akiuga nĩ thoni kaunti ta ya Turkana ĩkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩ na ũtonga mũnene wa maĩ. Oho nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩrĩa gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrekereirio kũhũrana na ng'aragu nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. A lot of funds continue to be channeled to this institution, yet they are duplicating what the county government are already doing. Turore kĩndũ kĩmwe twĩ thirikari ciothe cia matũra na ithuĩ, na nĩ nakora gwitũ igua ngaria cia maĩ, tũngĩhota kũheana maĩ kũndũ guothe thĩna wa ng'aragu nĩ wathira tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ tĩri mwega. Ritana rĩrĩa governors rĩũkĩte o rĩrĩ andũ mirioni 1.1 mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, namba ĩrĩa yaya kuongerereka mbura ya kĩmera kĩa njahĩ yathiĩ na mbere gũcererwo, thirikari ĩkĩruta kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2 nĩguo kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ, kũrĩa nao andũ a wendi mwega mathiĩte na mbere gũtugana na kĩrĩa menakĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.